Riu ni ndakihoya governor ugigikira that occasion makanitha mote mugwanja ma district na twina members makiria andu 900 na bishop witu Gicure na bishop Mogo na region itu tugathoma guku koguo ona ungikiaga guka utumaneri nyutu ni mwathiki ndahuthira ndagika 5 no teti ndatigi 15 nindi na mutumia wakwa na noega akige ukaona ni governor ngai to koro tugakua tutari tuona governor ungi ukanigetha tukige ukioneka ni governor ucoke warikio thio mugeithie ukimenya ukihingira mutungatiri to kaundu kahuthu tugeithie. Hallelujah. Kuri athuri othe happy Father's Day. Adumoga thank you. Jitagwo Magdalene Muhia nigenete ni tondu wa muthenya wa umuthi. Turathimitwo na ciana ithatu na ni turakenera Ngai ni tondu wa haria tukinyitie. Ngai amurathime tugithi na mbere kuigwa kiugo giake. Geithia governor nigetha woyo na kamera mutumia wa pastor. Ni riu menya Kiambu ngima no wamenyeka wa Muhia. Na ni ugithire muno. Ndu mutumia abataraga okuonio gacira. Riu njeire twathomerwo kiugo thinywa wa ibuku ria Hibirania gicunji gia 11 na muhari wa 1 na wa 2 na munjitikirie njathike tu nigetha ndikahitirie nyutu na niguo twikite wega thinywa wa gicunji giki ri gutire mundu utenda guthie na mbere thinywa wa governor witu Wamatangi na thirikari ya county riria maratwe fertilizer na makorofia na bebe meciria-ini mao na muoroto nigetha andu a Kiambu mathie na mbere na kuhota kwihegea kuria thinywa wa ithue aria turokaga kuruta wira haria urutaga. The intention you want to progress in your life. Thinywa wa aithue turi atongoria kanitha twiciragio uria kanitha ungithie na mbere. Allow me briefly to talk about a enabler of a progress. Kihotithia gia guthie na mbere. Enabler of progress. What is an enabler? Enabler no ginya define ni undu wa rurire wa Mugikuyu. Ara na ero ni uragira hau gatagati. Riu hota kuigua enabler ukaigua tari ebra. Enabler, these are things that makes something to progress. Things that make something possible. Turathoma githomo a career. That's an enabler. Mo youthi ahote guthie na mbere. What is a progress? This is a forward movement towards a destination. Forward movement towards a destination. So a enabler, things that makes something possible. Kimihotithia ni kiundu kiria giguteithagia maundu maria ureka uhote. Progress ni kuhota gukinyukia na nigetha utwike uria wendagaga ugatuika. I will talk about two enabler of progress. Maundu mere maria matuhotithagia ta Kristiano ta mundu kiumbe na nigetha maundu maria urabanga uhote guachieve ri na bemwe ni faith in God. Kiugo kiratwira atiri thinywa wa ibuku ria Ahibirania riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigireirwo ni mama na niguo
wĩ kĩhoti gĩa gũkũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga marĩ ho. Wĩtĩkio nĩguo ũtũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa meranĩirwo marĩ ho, no na marĩa tũtarona rĩ, tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩhoka. Thĩinĩ wa mũkristiano wothe wĩrirĩirie gũthiĩ na mbere, no nginya ũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. No ũhũthĩre all other theories, na no ũhũthĩre theories iria irĩ kuo cia leadership, no nĩ wega wĩ mũtongoria, wĩ mũkristiano gũkorwo ũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wĩtĩkio rĩ, nĩ maũndũ na marĩa matarĩ ho. Mamwe nĩ kwĩrĩrwo twĩragĩrwo nĩ atongoria, but by faith nĩ twĩtĩkĩtie nĩ makahi. Atongoria magĩtwĩrĩra ciĩranĩro imwe, matikoragwo mena resources icio, no nĩ marĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ tũkuona igoti, nĩ tũgwĩkona, and by faith nĩ tũkahota gwĩkona. Na wĩtĩkio nĩguo ũratũma tũkiranĩrĩrie, nĩ ũndũ nĩ tũrĩ na mwĩhoko maũndũ maya nĩ makagĩa na ũhoro ũcio wa gũkinyanĩra. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Daudi mathi kũrũa na Goliathi, na arora giant retwo Goliath, na rĩu nĩ ekũrũa na njamba ĩno yarĩ nene ũguo. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Daudi rĩrĩa oririo nĩ Saũlũ kana nĩ ekũhota rĩ, augire ndĩ rũũru-inĩ ngĩrĩithia tũbũri twa baba rĩ, nduba cianoka, mĩrũthi yanoka, na ciothe nĩ ihotete gũtorania Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũruu rĩ, no. Ndarĩ ararũa mbara, matirĩ marang'ethanĩra, but he had faith atĩ rĩrĩa arĩthiĩ that battlefield no arĩhota, because he had faith in God. Andũ arĩa marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ nĩ andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio. Nĩ ũndũ ũngĩaga wĩtĩkio, that person tugaga nĩ hopeless, because he does not have faith. Ona mwamwĩra nĩ gũgwĩkĩka, ndarona ta kũngĩhotekeka. Ona wamwĩra mũyuthi thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũraruta no ũkinyanĩre, mũyuthi ũcio ndarĩ na wĩtĩkio, ndarona ta kũrĩ na maũndũ. No mũyuthi wĩna wĩtĩkio rĩ, ona rĩrĩa aciari matarĩ na bithi, ona rĩrĩa maũndũ mahĩtanĩte kwao, mũyuthi ũcio nĩ akoragwo na wĩtĩkio atĩ nĩ njũĩ aciari akwa no marĩnjenjeria mũtũrĩre. And that person keep on pursuing whatever you want in life. Mutumia ũyũ mũrwaru ndarĩ na wĩtĩkio rĩ, nĩ aikaraga akiugaga atĩrĩrĩ, ona ndarwara nĩ njũĩ Ngai wakwa nekaga atĩa. Ũrĩa mũrwaru na ndoĩ atĩ Ngai no amũhonie, rĩu ũkora agĩcokia ona ndekuona bata wa gũtũra. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ ona na akorwo ena wĩtĩkio, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro, rũciũ nĩ ngahota gwĩka ũrĩa gũbataranĩtie. Nĩguo tũrona thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ ũhoro wa wĩtĩkio ũtũmenyithagia maũndũ marĩa marĩ ho, ona marĩa tũtarĩ tũrona atĩ nĩ marĩkorwo marĩ ho. For you to progress in life, you need to have faith in God. Ndiyo wĩtĩkĩtie kĩ, ndiyo kana nĩ ũrĩ na wĩtĩkio, but I want to encourage your heart. No nginya ũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wake wa Ngai. Ona atongoria witũ rĩrĩa tũratongorio nĩ governor, rĩrĩa tũratongorio nĩ MCA, ona ũhoro wa gũka kanitha-inĩ rĩ, nĩ maratuonia atĩ nĩ metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ. Ngai ũcio eta andũ ũrĩa ũtarĩ kũmenya Ngai rĩ, no one mathaa mau tate. No ũrĩa wĩna Ngai rĩ, nĩ ekũmenya ona mathaa mau ndathiĩ ndĩra university harĩa hagĩrĩire. Enabler number 2 ni partnership with God. Ndauga nĩgetha kĩhotithia gĩa gũthiĩ na mbere, ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. That is faith in God.
Number 2, na neo ya mwisho, you need partnership with God. Ni urabatara kugea ni gwatio na Ngai. Tiga Gen Z aria turi na hau mbere mirinio ri. Ayo ndauga mirinio ni kukiri na angĩ mena hau gapere ri. He hindi migunda twarimaga na gwatio. Umuthi tugukorwo kwa mutungatiri muhia. Anake aria macerithanagia tugathi kwa maitu tukarima mugunda. Twarikio guo ri muthenya ucio ngi tugathi gwa pastor wa Rui na kuo tukarima. Ungikorwo tari wa gwatio no ukirwo wira. Andu mathianagira kuringana riu ni ndiramenya Gen Z maraigua ta ndiraria na thiomi tondu matiramenya uhoro wa maundu mau mekagwo atia mekagwo riu manerwo Gen Z kiria maretigira umuthi uyu no kwaga bado na thimu gukorwo etari mwaki. Riu no akwire kwi disaster angikorwo thimu ndiri bado na thimu ndiri ki riu ucio no akwire kwi disaster. Riu mau mangi muraria ni manyu. Gwatio mundu athiagirwo tondu ni athiagira. Thiini wa gicunje giki Ahibirania 11 verse 27 Biblia irauga atiriri irari uhoro wa Musa. Verse 27 ni undu wa gwitikia riu ni mundu gwitwo Musa ni undu wa gwitikia akiuma Misiri ategwitigira marakara ma muthamaki ni gukorwo ni akirireirie tamonanite noria utangioneka. Musa aturaga Egypt na riu ni agia na conviction ati niwe uguthi kuhonokia Israeli. Biblia irauga atiriri one nyumba yonene akitikia na akimenya ari na Ngai akiuma nigetha athi akahonokie ciana cia Israeli tondu ni amenyire he is not doing it alone, he have partnership with God. Na riria athire kungethanira na gutongoria ciana cia Israeli ona makinya handu ma complain when nioi twigwatio na Ngai na uria twarikaniire undu uyu no ukahinga agitongoria ciana cia Israeli nginya ikinya kana no kuthinya no kuri mathina. Tondu ni urona hindi arakinya akora makihoya mihianano akigwithia matha na nikio turaheo riu ngasibu ni mutungatiri mutongoria uria ratongoria akora kwina mamarin akora ndukagwithie mathani oya ngasibu ukingire na hau thiini ukirire ucoke ugiuke ukionanagia uria wi mundurume ndu ma mundurume magicokaga nda nduoke ningi ukirire mbere ya mutumia na ciana tondu riu kuratuika arume aria mari kuo mararira mbere ya mutumia na ki ingirira mbere ya mutumia na ciana that family mekuona ni meka atia koguo na koro ndarira reke ndirire na ngiuka ngamonagia mutikamakaga kana kaundu kanini no ni uramenya gakoreta kaundu kanini gagutindikite ukauga to ngiuga uria roinitwo no asubu ndikwenda kuina governor ekuo. Partnership with God kugia gwatio na Ngai. Riria riothe twagia gwatio na Ngai nake Ngai ni ariturwagirira bara twamuthiira nake riria twabatara maundu maitu ni marikaraga wega twamurutira toria twarutire muthenya wa Kiumia na uria governor kagututaithiriria na aria mokite uthamaki-ini ucio turagia gwatio naguo ri na ithue twabatara Ngai ucio ni ariturwagirira Ngai ucio ni aritwaranaga na ithue Ngai ucio ni aritumaga maundu maitu metire ni undu twi gwatio nake. Bwana asifire. Another number of progress I appeal to our hearts is partnership with God. Musa akira Ngai ndiguthie ndi mbere ndigutwara ciana ici ciaku itari nawe. He asked for God's presence na akira Ngai twarana nanie riria ngutwarithia ciana ici cia Israeli. Ni turabatara kugia na ngwataniro na nitugwagia ngwataniro na Ngai nitugwika maundu manene. Ni ndirona ona ingiendaga thaa ciakwa ni ciathira na Ngai amurathime na mwika wega. Kwenda gukaribisha secretary wa DCC
nigetha oke nigetha I invite Harun nigetha tunengere area MCA na Ngai amurathime na mwike wega Reverend. Rekei tuhure mutungatiri muhia ruhi rwega. Thank you muno Chairman. Ona tondu areita mirini no tugire ni agency. Taimu ile yahuthira na message ile yarehe. Ithe ti njega. Kai tumuhure ruhi rungi rwega. Riu nari ndirenda gute mahinda. Ndenda waririe mundu ucio wana thiini ni kioneki kiriku wina kio. Tondu kila mundu ena kioneki kiri ena kio. Kana tiguo wiharirie kioneki giki ndina kio ri gikuhotithio ni maundu maigana meritu. Ugie na witikio kwi Ngai na mugie ngwataniro nake. Waga witikio gitingihinga. Nanga twero tuthie tukahoerwo na twiko maundu maria mangi. Twero tugie na witikio kwiu. Tau gavana witu ngioya na kioneki. Na ni njui gavana witu ndagacoka seneta arikia miaka 10. Tore onge ndonire wacokire seneta uyu agathie president. Riu kioneki kiu no nginya agie na witikio na agie na ngwataniro nau. Bwana asifiwe. Ona ithu ahunjia turakenda gugatuika mabishofu. Na no nginya ugie witikio no patine na Ngai. Mwathani aheo goci. Ucio ungi murimi arenda kugia iria ringi arenda ng'ombe njega ya Holstein. No nginya ugie witikio no uhote kumirithia na no uhote ugie ngwataniro na Ngai. Mwathani aturathime muno. Ngai twatuike wega. Nitugerete muthenya wa umuthi na mutungatiri Ngai witu akurathime. Rekei tuhoe ni undu wa kiugo kiu. Nitwagucokeria ngatho nyingi Mwathani ni undu wi mwega. Thank you ithe witu ni tondu wa ndungata yaku iria yaria na ithuĩ kiugo gĩaku Jehova. Na ithuĩ tũikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno twĩna cioneki na merirĩria maingĩ me thĩinĩ wa ngoro citũ. Watwĩra itũmigĩre iria cingĩtũma cioneki citũ ihinge ona merirĩria marĩa tũkoragwo namo Mũthamaki. Wa mbere nĩ kũgĩa wĩtĩkio nawe Ngai mwega. Nĩ gwĩtĩkia nĩ ũhotithagia marĩa mekuo na marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ makahinga. Na ithe witũ watwĩra tũgĩe ndũgũ nawe, tũgĩe ngwatanĩro njega nawe, tutwarane nawe na tondu wi muhingia wa ciĩranĩro ona ici Mwathani no ũkũhingia. Ciugo na ciĩranĩro iria iragwetwo nĩ ngoro cia andũ aya Mwathani ũrotuĩka mũhingia. Mwathani ũrotuĩka wa kwambĩrĩria na gũcihingia na nĩgetha ngoro ciao ikenage ona igocage rĩtwa rĩaku. Rathima ndungata yaku mĩkage wega ona cioneki na merirĩria ma ngoro yake Mwathani ũromahingia. Gĩtũrathime tũgĩthiĩ section ĩyo ĩngĩ wega waku tuigane rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu nĩguo twakũhoya. Amen. Thank you muno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu na niĩ ngorora mathaa ta chairman wakwa nĩgetha ndakanakĩ ndware kĩama-inĩ akĩnjũria nĩkĩ ndateire mahinda hũthĩrĩte wega. Rĩu gavana witũ nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũkorwo thĩinĩ wa kanitha witũ wa AIC. Ndigwĩciria thĩinĩ wa Kiambu ward nĩ ũthiĩte kanitha ũngĩ wa AIC tiga gũkũ gwitũ Magina. Na nĩ tũraigua wega na tũngĩenda ũkage kaingĩ na nĩgetha tũgagĩkoragwo nawe. Ndaigua Luciba mwĩta baba wa county. Luciba imĩte mwena wa Western koguo aratũrehera ndeto ici njega ũguo baba wa county na ũhoro ũcio kĩrĩ mwega. Kĩndũ kĩmwe ingĩgweta na ti ũteti nĩ tũkenete ithuĩ twĩ young fathers. Nĩ ithuĩ tũrathomithia na nyũtũ na mũhĩa haha na nĩ tũrathamĩtie ciana tũgatwara private cia natharĩ. Rĩu nĩ tũmacoketie nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrĩa gavana areka atĩa. Twana twitũ tũracuha kũu tũgaikara wega, twana twitũ tũkarĩa matumbĩ, twana twitũ tũkanyua iria. Rĩu nĩ ũratinda angĩtio mbeca cia keki kana akĩmenya itumbĩ rĩ cukuru. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twathomaga nĩ kũringĩrĩrio twaringagĩrĩrio tũthiĩ cukuru. Rĩu twana tũrarota tũkĩroka kĩ tondũ kwĩna itumbĩ kwĩna iria. Gavana nĩ wĩkĩte wega. Korwo ciana citũ no ciarie no ciuge we niwe baba wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte. Koguo hana natharĩ wĩtikithio young fathers. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa Father's Day. Ũndũ ũcio ũngĩ ndikwenda kwaria maingĩ tondũ chairman witũ nĩ agwetire tũtihotaga kwara raini gavana. Mikorobia tũhetũkaga twetagĩrĩra na hau bara tũgũre twetagĩrĩra gabataraitha na hau bara tũgũre twetagĩrĩra mbembe na hau tũgũre twĩtage kando tũgakĩona kanyamũ kau nĩgetha ũira witũ kũrĩ aciriki aya rĩ ndũgagĩthũke. Ngai witũ tũrathime. Ngwenda gwĩta treasurer witũ
nigetha tutware through maundu maria turi namo na cioneki iria ciguku na twerwo no nginya tutware tugie witikio na tutware na Ngai no muthi no nginya twike uguo na ni ndina document iyo ni ngumi present kwi governor nigetha treasurer agithoma governor agithie through. Thank you. Your Excellency, all protocol observed. Nego mugeithio ringi muriega na nie nigucokeria Ngai ngatho ni tondu ni anjikite wega ona ningi akahonokia. Nie wira wakwa ni muhuthu muno na ngiaria njitagwo Harun Ng'ang'a wa Mugane koragwo ndi treasurer kanitha-ini uyu na no tugitungatagira andu kuria K-Unity. Koguo governor ni njui ni tunyitagira kambuni itu kuria ya K-Unity Sacco nikuo ndutaga wira na ni tugipatinaga muno na county. Ni ndirona andu aria turutithanagia nao wira muno Kimende othe ni umerire moke guku. Koguo thengio muno ni undu wa wira uria tukinyitanagira hamwe na county. Twita kanitha wa IIC ni tukenete ni haria Ngai atukinyithitie na muno ni kuria turutite. Ni aturehete rugendo runene na tugakinya haha na ni turi kioneki tukoragwo twandikite na namba nene na tukiigaga haria mbere gi strategic plan itu nigetha gigaturirikania kuria turenda guthie na kioneki kiria ni kiri pira igiri ngugwenda kugweta na ihenya ni kiri pira imwe ya infrastructure ni uthii wa na mbere wa kanitha na nikio gitumite governor akorwo ari guku na infrastructure isupportagwo ni pira namba 7 niyo ya resource mobilization. Ati nigetha tuthie na mbere no nginya tukorwo na indo na tungikorwo tutire na indo tutingithie na mbere nikio tukiaragia na arata itu tukaria na atongoria itu na nigetha magatunyitirira na njira itiganite. Iratathi twahe governor iratathi riu ni atumeirwo soft copy no hard copy nayo nigetha oneki kindi atwamutumeire na nigetha ahote kunyitanira na kanitha wa IIC Magina na ngithie na ihenya ni undu wa guthara matha ni ati cioneki iria turi nacio governor imwe ni ndiramenya ona nduri undu kuuga no gwathana na maundu mau marehwo. Undu wa mbere muthuri uyu gwitwo governor etagwo Wamatangi na kanitha uyu witu wothe wi munene uyu mai mothe kwaura maitikaga thi Wamatangi no tubatare matangi kana tigwa shirika mauti gugiethwo tumeguthi gwetho na matangi guturehe gwatumana. Your Excellency, kuma haria kambe matawa maitu mathiragira handu twitaga matinge-ini guka guku aria tuka mahoya utuku ni uthio kimurikaga na gatoci tondu ndurona ugiuka IIC Magina matawa mange gikinya haha ituri twagithura governor ndugike kaundu matawa magiuke guku gwitu hau hange ndikugweta tondu ni waigua ugiuka ni waigua magitumite tukorwo turi ho ni ati muthenya wa kiumia ni twatanyite governor na twamwaga ni twendire kuigua ngoro ta ingeinama tondu twaritie na CC ni eguka CC akihurira thimu Jumatatu governor no ariuka na tondu ni oka ri ucio ni undu tubatie ku appreciate muno wa mbere gukinya ona hatari uhoro wa tioka ni project ira twinayo gukinya kanitha wa IIC Magina kiu ni kirathimo kuri Ngai kana tiguo tutire twa host governor ongi ni rita ria mbere na turetikia ni ria mbere maingi ni megucoka magiuke thutha. Turi na project ira tukoretwo nayo Your Excellency na project ira turi nayo kanitha uyu kuma twa uhingura riria twatheremire tukiuma kanitha wi haria uria twita kanitha mukuru tugiuka guku ni miaka 6 mihituku na kanitha uyu tuoka ni twagire na challenge imwe ya ukorwo ringi ni kuri gukoragwo na eko especially riria gutari andu aingi
nĩ tũremagwo nĩ kũiguithania wega. Na kanitha tũkĩiguithania na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũkwĩrutanĩria na twethe atongoria aitũ, twethe arata aitũ, na nĩgetha tũthondeke kanitha witũ, kanitha wagĩrĩre. Na njĩra ĩmwe ya ũrĩa tũgwĩka kanitha ũyũ witũ na njĩra na ihenya mũno, kanitha ũyũ nĩ tũrenda kũwĩkĩra ceiling. Nĩ tũrenda ceiling ĩrĩa ĩthondeketwo na acoustic materials, o ta ũrĩa gũkũgwetetwo CC nĩ atũreheire engineer wa county agoka ageka assessment, magatũhe mataro, na nĩgetha rĩrĩa thauti yambata igũrũ ndĩkagũthage thĩ ĩgaikara na kũu ĩgatiga gũtũcokera tũtikae kũigua tũkĩnegenerwo. Thingo ici citũ nĩ tũgũciĩkĩra sound absorbing materials, ndeto ĩyo ĩ hau proposal-inĩ ĩyo wĩnayo, na nĩgetha ona cio itũteithie kũnyihanyihia echo. Nĩ tũgwaka nyũmba harĩa thutha ya sound control, handũ ha macini ici citũ itindage igĩthamathamio, tũciakĩre harĩa wega harĩa irĩa ikaraga, na nĩgetha itigagĩtiga ona gũkorwo na ũhoro wa wear and tear, igakorwo cirĩ njega. Twĩna kĩgongona gĩkĩ gitũ, nĩ tũrenda tũgĩake gĩkorwo kĩgongona gĩa kĩrĩu, nĩ gĩkĩrwo gypsum, gĩkĩrwo ceiling njega ĩratwarana na mahinda marĩa tũrĩ. Nayo sound system itũ nĩ thiĩte hĩtũkĩtwo nĩ mahinda, nĩ tũrenda kũmĩ upgrade. Rĩu kwĩna kina amplifier digital, o irio ũraciarĩria handũ ha gũtinda ũkĩhinya no kũmĩra mic number 1 set igagũcetera. Maũndũ macio nĩmo tũrenda na nĩ tũmabangĩte wega mũno, na gũkĩrĩ na mawĩra mangĩ makĩrĩ kuo ma kũruta wĩra ũcio. Na njĩra ĩno acirika nĩ mokire mũthenya wa Kiumia na magĩũka na njĩra nene mũno, na acirika ona matiũĩ mekũmenyera haha, marutire ciringi mirioni 1 na ngiri 935. Icio nĩcio matũreheire mũthenya wa Kiumia. Nawe gavana, tondũ nĩ twatanyĩte nĩ ũgũka na maũndũ maya mothe mongerereka, na harĩ o ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere haha, he rũgiri tũraka tũkinyĩtie kona ĩrĩa nĩ tũtigĩtie kũrũikũrũkia nĩgetha rũgomane mwena ũyũ ũngĩ. Tũratanya no tuone ciringi mirioni 3 na ngiri 500. Twĩna mirioni 1 na ngiri 900. Mathabu mahũthũ tũraga mirioni 1 na ngiri 600. Gavana ũngĩkiuga nĩ wagĩtũhe icio rĩ, ithuĩ tũkĩrĩa githĩ tũtigũciamũkĩra? Koguo tũkĩrĩ haha, kĩu gĩ kĩoneki gitũ kĩa mwaka ũyũ, mau nĩmo matanya maitũ atĩ nĩ megũkinyanĩra. Na tondũ haha na wĩ baba witũ rĩ, mwana agĩkaĩra ithe arĩa acokithio. Koguo nawe nĩ tũkũhe MCA na nĩgetha oke atũtwarithie hau haitũ hangĩ, ithuĩ nĩ twakũna ihoya ritũ, nawe ũtũkinyũkithie hau hangĩ. Ngai amũrathime. Thank you so much. Okay, thank you so much. Our reverends, umuthi mũrĩngĩ mũno mũno. Our reverends, jĩtĩkĩrie ũguo, na pastors, na elders, Your Excellency the Governor, Kiambu County, Mheshimiwa Wamatangi, Majority Leader, na abunge itũ yothe, tena municipality itũ ĩtongorete nĩ chairman witũ. Nĩ ndĩrona akristiano othe IIC ya magina ndenda kũmũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani Jesu Kristo. Mũrĩega? Ngai nĩ mwega na igo ciothe, reka itũgeithanie naguo. Koguo asanteni sana. Wambere niĩ ndĩ mũkeni mũno mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha gũkũ. Na rĩu wambere nyambe njoe mweke nĩgetha nyambe ngaribishe gavana witũ na mũndeithie na kwamba kũmwamũkĩra na ngemi 5 kana tigoi. Amamu witũ tũkĩambĩrĩrie ngemi ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano. Asanteni sana. So thank you muno muno makeria na nĩ ũndũ wa gũka gũkũ governor. Woka mũthenya ũrĩa kwĩna riũa rĩnene mũno. Na koguo ũmũthĩ maũndũ nĩ mega. Kũhĩndĩ gũthiaga gũgakĩhea mũno, gũgakahea kinya gũkariga mwena ũrĩkũ. Koguo ũmũthĩ wĩgue wĩ mũciĩ, na tondũ thĩinĩ wa gũkũ magina
nĩ twĩrĩgĩte gũkũ handũ harĩa gwĩtagwo Kago Primary na ũkĩnjũria andũ maumaga kũ andũ acio mothe kũrĩa maumĩte ngĩkĩmwĩra mũthenya ũmwe nĩ tũrĩũka gũkũ nĩgetha ngũcerangia ũguo koguo no mũthĩ nĩ ndĩramenya maũndũ tũrĩ na time njiganu na nĩgetha tuoke ũguo tũthiĩ tũkĩonaga kinya kũrĩ andũ arĩa othe wonire kũrĩa maumĩte kũrĩ atongoria kana kũrĩ kanitha nyambe njokie ngatho na nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ tũtirau take for granted atĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũtũ invite gũtũ invite kũu tũtirame take for granted na tũmũcokerie ngatho mũno makĩria ona tũkĩũka nĩgetha tũnyitanĩre na program cianyu na nĩgetha maũndũ ma kanitha mathiĩ na mbere ona mabũrũri ũgĩthiĩ na mbere so asanteni sana Your Excellency mũthenya wa Sunday nĩ warĩ tũtũmane gũkũ na ngĩkwĩra niĩ ndire tikwenda gũtũmwo tũkwenda wĩrehe no mũthĩ githĩ ndagĩkinya nĩndĩraikana ngĩhũrĩra Nelson akanjĩra kabangia ndangĩagĩtũma kana nĩ atĩa ngĩmwĩra bana we ngoja niĩ gavana nĩ njũĩ he harĩa tũkũgera na no ndĩmũnyitia na nĩgetha gavana atuĩke nĩ akinya gũkũ kanitha-inĩ na koguo hĩndĩ ĩyo wakinya gũkũ AIC ngũciĩ na ũguo kwĩrwo nĩ atĩ tũthiĩ twathoma AIC thĩinĩ wa Kiambu ward na koguo ĩno ĩ kanitha wa mbere nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria na nĩ ũndũ ona nĩndakĩgocera Ngai na kuona atĩ gavana onake nĩ akinya gũkũ na ũhoro ũcio twaririe nĩ nĩ wahinga so na tondũ hena maũndũ maingĩ mũno me mbere itũ nĩ ngwenda njoe mweke ũyũ na nĩgetha ndĩramenya kwĩna team iria tũkĩte gũkũ na nĩgetha tũkĩmũmenyithanie nao itanamba kwaria maũndũ marĩa marĩ ho na kwĩna andũ arĩa anini tũgũkorwo tũkĩaria na nĩ ndĩramenya gũkũ twĩna team ya gũkũ mashinani gavana tondũ twakiugire hĩndĩ ĩrĩa twathiaga campaign tũgĩrwo tugume bottom up rĩu ndikĩ kana ũhoro ũcio nĩ ũrĩ hau na nĩgetha gavana nĩ ndĩramenya kwĩna team yaku kana team ĩrĩa tũrutaga nayo gũkũ ground liaison officers na officers ĩrĩa tũrutaga gũkũ me gũkũ kaidire mũgũkũ rũgamai thank you so much those are the liaison officers arĩa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ nĩ ũkoraga nĩ magĩũka gũkũ ũguo na nĩgetha kũrora maũndũ marĩa magĩikarĩte thengiũ mũno makĩria twauma hau gavana thĩinĩ wa rari nĩ watũmbĩire municipality itũ ya rari na ũgĩtũhe leadership na nĩ ũndũ wa ũguo twĩna arĩa mothe marũgamĩrĩire municipality tũtongoretio nĩ chairman witũ wa municipality Mheshimiwa wa Kiburi ndenda andũ othe kana arĩa marũgamĩrĩire municipality rũgamai please harĩa twĩna Councillor Kagai ni member wa Rari Municipality asante sana harĩa twĩna municipal manager witũ bwana Jeffrey geithia andũ nĩgetha makamenya nĩ ũrĩkũ asanteni sana ũcio wathiĩ harĩa sub county offices niho mũkoraga na nĩho gũgũtarĩria ũngĩkorwo wĩna gathĩna atĩ hihi maũndũ megiĩ ma biacara nĩ gũgũtarĩria na nĩgetha akũhotithia maũndũ macio na thĩinĩ wa board ĩrĩa governor tũthurĩire nĩ twathurirwo na agĩtũhe municipality chairperson witũ na nĩ ngwenda nĩgetha twauma hau tũgathiĩ that level nĩ ngwenda oke kiugo kĩmwe nĩ mwendete Mheshimiwa wa Kiburi na ithe ndagĩtũrutĩire wĩra na tũgĩkenio nĩ wĩra wake na tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathire na tũikara thĩ na gavana akĩnjĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ Mheshimiwa wa Kiburi no kinya nake atũrũgamire mwena ũcio tondũ nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra mwega mũno makĩria na nĩgetha thaa ici nĩgetha ũkuhĩrĩria haha na nĩgetha nĩgetha akĩheo wĩra na nĩgetha wĩra wa municipality ũthiĩ na mbere nĩgetha ũkawarĩrie Akristiano within that second. Thank you so much. Karibu sana. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa mokĩte nĩ ingĩenda kuga rĩtwa rĩakwa nĩ David Njuguna wa Kiburi na nĩ ngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ahonoketie ona akahe mũthenya wa mũthenya ngakorwo ndĩ gũkũ na nĩ atuĩkĩte wega ithuĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yake theru. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ndaheo ndagĩka ithatũ na ngwenda gũikara thĩinĩ wa ndagĩka ithatũ. Ndagĩka ya mbere nĩ ngwenda kuga nĩ gũcokia ngatho mũno na njokerie andũ a magena ngatho na andũ a rari nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũrahete mweke ndĩmũtungate na nĩ mwekire wega. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ tondũ nĩ mwekire wega.
Ũndũ ũrĩa mũnene ingĩririkana ihinda rĩu o ũmwe tu nĩ gũkorwo nĩ ndamũthondekeire gĩthomo na ngĩthondeka gĩthomo gĩaka thukuru ĩtagwo DN Kĩburi thĩinĩ wa Kamae. Njokerie kanitha witũ wa Africa Inward Church ngatho mũno tondũ nĩ moigire heo rĩtwa rĩakwa na gũtirĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rari ĩhetwo rĩtwa ta rĩu ona thĩinĩ wa bũrũri. Githĩ kanitha ndĩakĩnjĩkire wega? Ona kanitha itũ nĩ heo rĩu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ingĩenda kũgweta nĩ gũcokeria our governor ngatho ciumĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ thĩinĩ wa mĩaka 62 kuma 1963 rĩrĩa twagire na wĩyathi tũtũũraga rari tũtarĩ twaririkanwo na tũrĩ andũ 125,000 no rĩrĩa gavana wa kana arokire twarĩ na wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Wa kana rĩrĩa arokire Dr. Kimani Wamatangi aratuhe municipality. Tutikimũhũre makobi na nĩekĩte wega. Na municipality itũ ĩna board. Na board ĩyo ĩna andũ 7. Board ĩna 7 board members. 7 members. Na nĩ mathurĩtwo na rũngarũ tondũ thĩinĩ wa rari ya kĩanda twĩna Ken Chege, twĩna Councillor Kagai, na tuoka thĩinĩ wa rari ya rũgongo twĩna Wanjahĩ, twĩna Njũgũna wa Kĩburi ũcio ũramwarĩria, na twĩna the honorary lady wĩtagwo Ruth Kimani na niwe mũnyinyi wakwa. Ageka gender balance tondũ niĩ ndĩ male nake Ruth nake nĩ female, nĩ arutĩte wĩra mwega. Makobi tena. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩthiĩ kũrĩkĩrĩria naguo nĩ njuge tũtirĩ twakorwo twĩna wabici ĩrĩa twa municipality. Na the current governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ aratwakĩire wabici ya magegania ha Kimendi ĩrakosta 7 million shillings ĩrĩa ĩtarĩ yakwo nĩ mũndũ. Na mũngĩenda kuona manager hau ena wabici njega na nĩ ekũnora ndanorete rĩu. Ithe wa Moro nake ndarĩ anora ehana nĩ egũkĩnora tondũ kwĩna ũrugarĩ na nĩ hetwo wabici harĩa mũrĩũkaga. Maũndũ marĩa mũngĩkorwo mwĩna mo mothe thĩinĩ wa rari mũkarehe kũrĩ niĩ na ũhoro ũcio wothe nĩ ũkorwo thiĩte wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩikara thĩ tondũ ndĩkĩhetwo wĩra wa kũmũrĩka rari municipality ĩyothe nĩ ingĩhoya our governor amũrĩke maũndũ merĩ ngũgweta. Kĩmende nĩyo headquarter itũ. Mwathani amũteithĩtie nĩ tũngĩenda tũthondekere cabros. Mwakinya kũrĩa twĩna ndoro ĩgakorwo ĩkũnene tondũ mũragĩra thĩinĩ wa cabros. Nĩ tũkwenda parking njega. Nĩ tũkwenda rami ĩkĩrwo thĩinĩ wa kũrĩa na street light nĩ tũkwenda. Na kĩoro modern kĩega gũkĩra kĩrĩa ndakĩte. Tondũ haha andũ nĩ aingĩ mendaga bata gũthiĩ. Na matikarĩhagio gĩakwa nĩ kĩrĩhagwo no gĩaku gĩtikanĩrĩhio andũ. Magatonyaga o gũtonya. Thĩinĩ wa harĩa Nyambarĩ nĩ headquarter itũ nĩyo second biggest town. Ona twĩkĩre Kabro. Kabro twĩkĩre Kabro. Kaguĩ nakuo twĩkĩre Kabro. Na Kirasha nĩyo headquarter ya Kinari. Ona tũmekĩre Kabro. Ngĩgĩikara thĩ nĩ ngĩenda kũgweta the governor nĩ arũĩte na ng'aragu thĩinĩ wa rari itũ na thĩinĩ wa county yothe. Nĩ tũngĩrora nĩ ũreka wega governor thĩinĩ wa kũndũ guothe. Na kũrĩa wĩkĩte guothe ithuĩ kĩrĩa tũkwenda no mahoya tũkũhoyagĩre. Ona waigua maũndũ marĩkũ ũkaga gũthikĩrĩria ũgathiĩ na mbere. Tondũ you are protector. Our heavenly father ũrĩa tũraria ũhoro wake ũmũthĩ nĩ akũgitĩrĩte. Ningĩkiuga gwĩka wega nĩ wega na ndarũthĩrĩria haha Kimani atungatĩri akwa nĩ niĩ ndamatire na matũrage ngari wega. Na nĩ ũkuona makuwe mareheirwo ngũkũ nĩ gavana witũ na nĩ irarekia kwao na matingĩndĩra ona itumbĩ ona rĩmwe. Aya mandehagĩra matumbĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ na nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩu nĩ ũtwĩkĩte wega o tũrĩa mwathani ekaga wega rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. The current governor areka wega thĩinĩ wa Kiambu County atĩ ona
Mheshimiwa Musheke, ndio mmoja wa leader